Thibitari-inĩ nene ya Embu, aruti wĩra acio barũa mahurũkĩte thutha wao kũiga mĩro yao thĩ. Maroiga matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara yao kahinda-inĩ ka mĩeri 3 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩtũrĩre yao kũritũha. Kwaria ũma twĩanogu tondũ anawe akwa wĩkarĩte mĩeri 3 ũkĩragwo ũmũthĩ rũciũ nĩ ikuma ũrekara ũkerwa nĩ cima ivwai ruko tunogire twauga tiga tũcieterere tũtaĩ wĩra. Kũringana nao nĩ atĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria thibitarĩ ĩyo kũrũmĩrĩra kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya kwandĩka aruti wĩra acio na nĩguo marĩhwo ona gũtuĩka matirĩ na mũndũ wa kũmateithia. Twĩna mathĩna mengi actually tugeretie kũmeria forum mũcara mũnini no aturetĩkĩra kũruta nĩ ũndũ wa kigoti atĩ thaa ici irerwa cia mũrwaru batiwe warorio kona nĩ ũma mbati tu keringerie kũruta. Kandũ ndiru anandangera kugo tukiari twavingere manje tuangia thitima tuingia nĩ antu maũndũ mothe ndakwa kia tuingia kwa kia ndukari tondu twavenanirie wa muthenya twanoga. Wengine wamekomboa nyumba, wengine wako na watoto shule na wanatuambia watuandikie barua tupelekee walimu. Mwalimu ni mwalimu gani atakubali kuandikiwa barua na aoni pesa atalipwa lini? Kũringana na rũgamĩrĩria thibitarĩ ĩyo nĩ atĩ o gũtirĩ handũ mahutanagia na mĩcara ya aruti wĩra acio, noguo matiagĩrĩirwo nĩ gũtiganĩria wĩra wao na kũhotomia mĩhang'o ya thibitarĩ ĩyo. Andũ arĩa marutaga wĩra wa kũthambia thibitarĩ makoragwo arĩ andũ makoragwo mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩrĩa tũhete wĩra wa kũthambagia thibitarĩ. Oho nĩ mamahete mũkana wa gũkorwo makĩheana wĩra ũcio kũrĩ andũ angĩ angĩkorwo matigakorwo macokereirie wĩra-inĩ wao mũthenya wa rũciũ. Kũngĩkinya rũciũ makorwo nĩ matiacoku wĩra kana makorwo nĩ marega kũruta wĩra biũ, no tũcarie andũ ma contract temporary casuals mabote kũnyitĩrĩra kinya twĩkamenya ũrĩa kambuni ĩyo tũgũtwarithania nayo. No aruti wĩra acio arĩa matanyihĩire 45 mahinyĩrĩirie atĩ wona mĩcara yao yaingĩra nĩrĩo magacokereria wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.